maundu mambirie guthuka kindu kia mbere hindi ria twatigire atumia wira uria utari wao tuciare ciana tutiendaga kumenya ire yake kana ciumbaga kana ireragwo atia ucoke we mwenyewe mwenda na mutumia ucio ri ona ni wamuteire ona maundu maria tariu muthenya wa umuthi urakora nginya mundu rume ni agire na mwana ndoe mwana wake eku ariaga ki na nginya mwana angigakinya kugimara aragimario ni mutumia tukamatola kandaini utiri hindi mundu rume agakona mugambo tondu maundu macio mothe ri ehokeire mutumia na mabatie gukorwo me ma mundu rume ucoke weterete mundu rume akona mugambo wahorere kire mundu rume obetwo muthinjiri ngai kuma kiambiriria tondu mandiko marauga atiriri mundu wa mbere wa kuonia mundu rume ati ni ubatie kurutaga magogona ari ngai hindi ria mehirie na magikorwo mari njaga ngai agithinja nyamu akimiruta igongona agithondeka nguo ya rũa akihumba akimahumba akionia mundu rume tura wi muthinjiri gwaku mucii muthenya wa umuthi muthinjiri wa mbere utanamba guthie kanitha-ini ni muthuri waku muthenya wa umuthi urakora githemba mutumia arahiuria nguku aramigonya oguo ri ndahuthira kiria ndahuthira kahiu uria athinjaga nguku na wewe mundu rume wi hau urakora ati arume matiwe guthinja nguku atumia nio marathinja gitio kia ukamenyaga kungigathi uguo gitio giaku we mundu rume ni watunywo kianengerwo mutumia mwega mwiroreri wa Kate Infinity Bamasi na Pastor Mwai ngunyite ugeni muthenya wa umuthi ni tucokete gwi pastor twariririe uhoro wigi mugambo wa mundu rume kuria wathire na kaingi ni tukorwo tukigua arume ni maikarirwo mara arume kwina mbu tukwenda tumenye maingi megie kuria mugambo wagithire tumenye ni ha maundu mahingicanire magikorwo matiri na mugambo uria wao wa kawaida na ni ngunyita Bamasi ugeni amugeithie na mukimenya uria akoretwo ikaire. Thank you sana Kate. Ngai ona yakurathime na gwike wega. Muthenya wa muthi tutikite muno ndukona Pastor Mwai thini wa kigongona kia matigari. Twario wa mugambo wa mugambo wa murimi mugambo wa mundu rume kuria wathire na mbere ya tukimuinvite kana tumukaribishite tugeithie na then tukimenya hanete ate kumanya twikegaine thini wa show ya twari nayo ya mwisho ri reke tukenete muno tondu wa inyu ikaraga thi matuthikie tukatithi twi muno aca kiria twikaga ithu turehaga meciria maitu tukarehe meciria ma Ngai ona tugacoka tugagutigira kamweke utuhe meciria maku tondu kimenyo gwe tagituire so tukenete muno ni tondu wa feedback cianyu kuhitukia video icio tukoretwo tugika mwathani aromurathima na mwike wega na wikono wende kaundu gothe ungita twariririe kuhitukira ndungata ya Ngai Pastor Mwai kaidi itikera twandikira ni topic yetu ya twari ni kaundu karibu ngera tumuthererie na tukirikiriria ri no tuli gutigira namba ciake tondu no kuteke no wende kwaria nake one on one akoragwo ari free na no warie nake na Ngai no ekurathima ndungata Ngai karibu sana asante tukimenye oro wa mugambo wa mundu rume wathire nitagwo Pastor Mwai wa kigongona kia matigari kimunyite ugeni na ngacokia ngatho tondu wa kunjirira guku o ringi ni undu wa video ira twagikite last time na mwacoka ringi Ngai amurathi neguo toria matwiroragera Ngai wa matwinya marathime na njira nene ni nyihaga muno tondu wao neguo twoka kwarĩria uhoro wa mugambo wa mundu rume nigetha twethe tumenye kuria wathire tondu mugambo wa mundu rume nduturaga nikero igwira muini wa guku gikuyu-ini aina ati arume kwina mbu maitu miuge kana inyuothe mukome thibitari macukari neguo kana mĩrimũ ya ngoro rĩu ri mugambo ucio ni wathire rekei tuwethe muthenya wa umuthi tumenye wathire ku mwana wa kahii aguikara atia nigetha twike mundu rume kinyi tondu mundu rume ti gukigimara na ti gukorwo wi munene ati wina ciuga aca neguo nigetha tumenye gwagithire atia neguo na kwenda kumahutirie ndemere atiriri matuko ma gatene maria marari ho baba wanyu abatara gukororera haria akiingira ki na thome wa muci akororera hau agikorwo he kahundu kana agikorwo he debate mumo nayo yathiragira hau agikorwo hari undu mutaguika agikorwo airitu matiguikarite wega muciari akimera maringe nguo riu nginya nyamu niciamenyaga kundu kuu niguo ku tondu ni mugambo wa muthuri nake muthuri nigetha rute mugambo wiguike ri akoragwo aikaraga atia muthenya wa umuthi nigetha mugambo uyu ucoke thiini wa muthuri ri arabatara gukorwo aikarite atia acio nimo maundu maria tugukorwo tukirora na tukimenye kuragithianga atia na Ngai arenda atia Genesis tondu ndu wothe ni ndewaragia na maandiko tondu ibuku riri rikuite maundu mothe
maria mekirwo na maria megwikwo nginya muico wa thi me thiini wa ibuku riri Genesis ni 2 muhari wa 7 kiambiria 2 muhari wa 7 nake Jehova Ngai akiumba mundu na rukungu rwa thi Jehova Ngai akiumba mundu na rukungu rwa thi formula ya umbiri yanairwo Ngai ni Ngai wari nayo akiumba mundu na rukungu rwa thi agicoka akimuhehera mihumu akimuhe mihumu yake ya muoyo na marima ma iniuru nake mundu ucio agituika mundu wi muoyo Ngai akiumba mundu akimumba na rukungu rwa thi agicoka akimuhe mihumu ya muoyo thiri ya muoyo ni Ngai ikoragwo nayo na mundu ucio agicoka agituika mundu gukumugura wa riua naguo mwena uria riua rirathagira Jehova Ngai agithondeka mugunda muirigire thi yari nene no mwena uria riua rirathagira ri Ngai agithondeka mugunda na akiwirigira kuria guothe Ngai aigite mundu ni igite ugitiri agithondeka mugunda na agicoka akiwirigira kioke Ngai gathi na mbere kauga ati o kuria gwetagwo Edeni na akiuhanda na niho aigire mundu ucio ombite riu kurerwo atiri mugunda ucio na ni watuturitwo ni Ngai wetagwo Edeni akiiga mundu ucio kuu ombite na kundu kuu gutie kindu gutari bamasi indo ciothe ciombitwo cieterere mundu ombwo uguo mundu akinya akoria kindu giothe ni rindi angenda kuhuthira tondu Ngai nyamuhaririria maundu mothe na kwari rui roimite kuu Edeni rwa kuthagira migunda kethomega hau na kwari rui roimite kuu Edeni rwa kurithagiria mugunda ucio mai na ruo roima hau rukagayo kanaga rugathika rugatuika rwa mimero ina ritwa ria uria wa mbere ni Pishoni na ucio niguo urigiceirie bururi wothe wa Havilia kuria gwi dhahabu nayo dhahabu ya bururi ucio ni njega ningi kuu no kuri kindu kiria gitagwo bedora na mithemba wa ihiga uria witagwo ogithi na ritwa ria rui rwa keri ni Gihoni na ruo niruo rurigiceirie bururi wothe wa Kushi na ritwa ria rui rwa gatagati ni Hedekera na ruo niruo rugereire mbari iria ingi ya bururi wa Ashuri na rui rwa kanari ni Farati reke ngwire undu mwe korwo Kushi Kushi na video ĩngĩ nĩtwarĩtie ũhoro wa Kushi tukiuga Kushi nĩ Ethiopia ũguo no tuge Edeni rĩ rĩarĩ haraihu mũno na maũndũ macio kũrĩa andũ matuaga nĩ kwa Edeni yarĩ ti kuo yarĩ tondũ maandĩko maragĩtwĩra atĩa njũĩ ici rĩ ciathiũrũrũkĩirie mũgũnda ũcio wa Edeni rĩ tũgakĩrwo bũrũri wa Kushi kana rũĩ rũu na nĩ gũtũcokerera hau ũguo Edeni rĩarĩ haraya na Kushi nĩguo atũthi na mbere na ritwa ria rũĩ rwa gatagati ni Hedekia na ruo nĩruo rungetheire mbari iria ingi ya bũrũri wa Ashuri na rũĩ rwa kanari ni Farati nake Jehova Ngai agitwara mundu ucio ombite akĩmũiga mũgũnda ucio warĩ kũu Edeni arutage wĩra na awĩikaragie. Ngai nĩ omba mũndũ na mũndũ ũrĩa Ngai ombire nĩ tũkũmenya arĩ mũndũrũme nĩ tũkũmenya tũikũrũka haha ũguo mũndũrũme nĩwe wambire arĩ mũndũ wa mbere kũmbwo nĩ Ngai na agĩcoka akĩigwo mũgũnda ũcio warigicĩirio nĩ njũĩ ucio wetagwo Edeni na maandĩko nĩ maratwĩra akĩigwo mũgũnda ũcio akĩrwo awĩikaragie na arutage wĩra ũguo mũndũ ũcio nĩ akomandwo nĩ Ngai awĩikaragie na arutage wĩra nĩguo maandĩko marauga mũraini wa 16 nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũrekereirio ũrĩage no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega na ũru ndũkanaũrĩe nĩ gũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Ũguo nĩguo maandĩko marauga ũguo mandate yothe ya mũgũnda wa Edeni Adamu nĩwe wahĩrwo nĩ Ngai akĩrwo mũgũnda ũcio ũikarage na ũrutagĩre wĩra agĩcoka akĩrwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ
arero nĩ Ngai atĩ nĩ kũrĩ mũtĩ no ũrĩage maciaro mothe ma mũgũnda ũcio o tiga mũtĩ ũmwe akanirio kĩro ndakanarĩ na kĩro angĩkarĩa nĩ agakua. Ũguo information yaheo mũthuri. Mũthuri nĩ amenya niĩ ndingĩrĩa mũtĩ ũrĩa, mũgũnda ũyũ nĩ niĩ ndatigĩrĩrwo nĩ Ngai ndĩwĩikaragie na ndĩrutagĩre wĩra. Ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ ti wega mũndũ ũyũ aikare wiki, nĩ kũmũmbĩra mũmũteithia o ũrĩa maganĩrĩirwo nake. Hau nĩ twamenya arĩ mũndũrũme. Yes. Tondũ mũmũteithia rĩ nĩwe wombirwo gĩtuĩka mũndũ wa nja kana mũndũ mũka, nĩguo maandĩko maugaga. Ũguo ũndũ wothe mandate yothe yanĩirwo kĩ, tondũ tũracaria mũgambo wa mũndũrũme kũrĩa wathire, nginya mũgambo wanetwo mũndũ ũcio wetagwo Adamu, aikarage mũgũnda ũcio, aikaranagie na nyamũ cia gĩthaka na agĩikara mũno na nyamũ cia gĩthaka. Onokorwo arĩa magĩkĩte theology maugaga hau aikarire na nyamũ cia gĩthaka onake nĩ atuĩkire nyamũ. Maugaga onake nĩ agarũrũkire ngoro nĩ ũndũ wa gũikara ihinda inene atakuona mũndũ ũkũmũhana rĩ, atĩ akĩgarũrũka ngoro agĩtuĩka nyamũ. Nĩkĩo igua andũ makiuga arũme nĩ nyamũ. Nĩ kwaria ciaragia. Aya, tugathiĩ na mbere maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ Jehova Ngai ombire nyamũ o yothe ya gĩthaka na tĩri, ona nyamũ o yothe ĩrĩa ĩrĩ njoya ya rĩera-inĩ, agĩcoka agĩcitwara ciothe kwĩ mũndũ ũcio nĩguo emenyere ũrĩa egũciĩta. Mũndũ ũcio arĩ mũtĩe mũno nĩ Ngai. Ombĩirwo nyamũ ciothe na akĩreherwo, gũtirĩ nyamũ yarĩ na marĩtwa. Na mũndũ ũcio rĩ, maandĩko harĩa maugire rekei tũmbe mũndũ ahana ta ithuĩ, kana rekei tũmbe andũ mahana ta ithuĩ. Nĩ ombire mũndũrũme na mũhianĩre wake. Na maandĩko marauga atĩ agĩcoka akĩmũmbĩra nyamũ ciothe. No tondũ mũndũ ũcio ena mũhianĩre wa Jehova na ena ũũgĩ wa Jehova rĩ, nyamũ icio ciothe akĩnengerwo acitue marĩtwa. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ wona mũthige ũkamenya nĩ Adamu wa ũndũire. Mũthige. Nyamũ icio ciothe marĩtwa macio rĩ nĩ mũndũ ũcio wacituire marĩtwa, agĩcihe marĩtwa. Ũguo nĩ mũndũ warĩ mũtĩe mũno nĩ Ngai, na Ngai akĩenja kũrutithania wĩra na mũndũ ũcio, nĩguo maandĩko marauga. No nĩ tũiguire atĩrĩrĩ, nĩ erirwo nĩ akũmbĩrwo mũndũ maganĩrĩirwo. Nyamũ ciombwo na tĩri, Adamu ombwo na tĩri, no hakinya ha mũhĩrĩga wa Sara Ngai agĩcenjia formula, akĩruta mũhĩrĩga wa Sara harĩ mũndũrũme rũbaru-inĩ. Tũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, nyongerera hau, mũhĩrĩga wa Sara nĩ secret ciothe ciaku. In fact na he handũ heragwo atĩrĩrĩ, na ndirikanaga na hau mũno, gũtirĩ mũndũ mũrũme mũngĩhemuka tũrĩ irimũ. Heragwo atĩ mũndũ mũngĩ harĩ mũtumia kĩti na igweta tweo mũthai waku baba weragwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio rĩ, mũndũ wa nja arutirwo rũbaru-inĩ rwa Adamu, na Adamu akĩamba agĩkoma toro. Rĩu harĩa okĩrĩire hatiathire wega kuma hau. Ona no igua nĩ ambirie akoma toro, okĩra ũmenye ũyũ ũmbirwo. No ũkorwo ndikwenda kuuga ũguo tondũ maandĩko mandĩkĩtwo, no ngwĩciria harĩa mũndũ ũcio wombirwo okĩrĩire nĩ ambire gũbara kanda ĩno wega na akĩmĩthoma. Biũ hahe gũkomete rĩ, tondũ kuma okĩra hau ihenya rĩrĩa Adamu atwarirwo nĩkĩnguire okorwo nĩ akinyire matu-inĩ akinyire mũno. Ĩthuĩ mũthenya wa ũmũthĩ watuona haha, ndikwenda kuuga noguo kũrĩ ndũkwenda kuuga kĩ tũtwaragwo tũkaruta tawa wa maguta na wa ũiro. Rĩu rĩ ũkona atĩ mũhĩrĩga wa Sara rĩ we ombirwo tofauti. Adamu arutwo rũkũngũ-inĩ, no we ndanarutwo rũkũngũ-inĩ, arutwo kĩĩga-inĩ kana rũbaru-inĩ rwa Adamu. Ũguo agĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ ona andũ arĩa mũndũ wothe mwacemania nake mũhĩrĩga wa Sara kana mũtumia waku oĩ secret ciaku ciothe. No wĩkare mũno ũngĩgathoma mũhĩrĩga wa Sara, no agũthome na ndagĩka nini mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩkorwo hihi mwĩ ndũgũ tũkĩona ĩrĩa ĩtarĩ ya kũhikania, ona arĩa mahikanĩtie nĩ makũririkana mũthenya wa mbere warehire mũhĩrĩga wa Sara gwaku nyũmba, ukĩmũtiga hau atĩ wathiĩ nduka within 30 minutes nyũmba ĩyo nĩ yamirũrĩtio yothe akamenya nginya tũmarũa twatũmĩtwo kũu tene. Ngai nĩ amahete kĩheo kĩa mwanya, na nĩkĩo tũkuona arĩkia kũmbwo rĩ he handũ athire ũguo akĩhitha kanda ĩrĩa we mwenyewe akĩenda kũ explore mũno mũgũnda
na Adamu aria mathomete ne maugaga atiriri kuma riria Adamu ombirwo ri na haria Awa okire kumbirwo ri yari miaka 30 yathirite tondu gutiri hindi Adamu okiririe uguo ati akenjia kuboeka tondu haria Ngai ugire Ngai arona ati ti wega mundu waikare wika uguo ni akoraga kandeno ithikire na akonaga kandeno ni rona atiriri iyo ni njogu yahituka na mundu wayo no kandeno ekona ati nie gutie mundu tuhanaine ikianjiria kunyitwo ni stress Ngai nake akiona mundu ti wega ikare wika akimumbira mumuteithia ni miaka ya 30 yathirite mugunda-ini wa Eden from there mundu wanja ombo ati aikarire miaka 3 aikorwo we mugunda ucio wothe piyo na kanda yatura miaka 30 na ndiakinyite he muti uria uguo akirwo atiriri we muthenya wa muthenya no muthie muthamire kundu na mutumia waku no na ure mwakinya uguo mutumia waku ona rucini no kore athiete nduka na ni kundu kweru ona menyanite na andu ukuigwa rucini agithekana na iba na ndio yo toro ona no mundu tondu horo ucio wa kuingirana na andu na gwika exploring ri makoragwo mena mbengo no ahitukire handu uguo amenye itura ri ni ribati no rigwo biashara fulani na we no ndure ho miaka 5 tore wa mbengo Keti ala ni arogoco uthie na mbere ona ni njurire itugukinyite kumwathani riu ithe turaga ni yakiagira muno yes 20 nake mundu ucio agitua mahiu mothe maritwa ona nyamu iria injoya cia riera-ini ona nyamu ciothe cia githaka no riri hau horo wa mundu ri gutiakorirwo kwina mumuteithia maganirirwo nake nake Jehova Ngai agituma mundu ucio agwatwo ni toro munene muno agikoma mingi akimuruta rufaru rumwe agicokania nyama hau ruma 22 naruo rufaru ruu Jehova Ngai arutire mundu ucio akirukumbania rugituika mundu muka agicoka akimutwara kwi mundu ucio nake mundu ucio akiuga atiri riu kai uyu niwe ihindi rimwe riumite mahindi-ini makwa ona nyama yumite nyama-ini yakwa mwiri-ini wakwa ni wega etagwo mundu muka tondu arutirwo thiini wa mundu rume tondu wa uguo ri mundu murume ni atigane na ithe na nyina magwatane na muka nao eri matuike mwiri umwe mundu ucio ari na roho wa Ngai tondu rauga atiriri ni atuire na muciothe maritwa no ati gutiare mundu maganirirwo Ngai agituma akome toro akimumbira mundu wanja uria maganirirwo yes na nikio muthenya wa muthi nturiuka kwaria handu kihutia horo wa kihiko ri ni gubataraga muno mundu ucio mwaganirirwo nake tondu ungika mistake uhikie mundu uria mutaganirirwo ni muguthumbũrana nginya gukua no korwo hihi wina rufaru rwene nyumba no menye kiria rurika ni gugutheca ruriguthecaga tondu ucio tiwe mwaganirirwo nake uguo maundu maingi ri mutigakorwo no kuria nituri hutie horo wa kihiko twambe tuigie horo ucio kendi no mundu ucio akiuga atiriri mundu ni agatiga nyina kwanza niwe wa mutuire mundu muka na no tukuona handu hangi akimuheritwo akamwita Hawa tondu augire ati ucio niwe nyina wa kindu giothe kimuoyo akimwita Hawa riu mandiko marauga atiriri ati akiuga mundu uyu ri ni mundu muka ndui ni gukoka mundu muka yani ni gukoka agicoka akiuga ati mundu ni aritigaga ithe na nyina hindi ona gutikite na aciari mundu ni aritigaga ithe na nyina makanyitana magatuika omwe tondu ni yakuranire na mundu uyu auma thiini wakwa ni aiguire onayo kuringana uria magucanirie ri ni aiguire uyu mundu njogu iratu ira hana tutiraraimaga ona tutiragucanagiriria no mundu ucio wombo ri ni magucanirie no ni kwenda gukwira atiriri mandate yo horo wothe yahetwo mundu wetagwo Adamu nake mutumia akirwo atuike mumuteithia ahingia maundu maria athitwo ni Ngai thiini wa mugunda wa Eden uguo mugambo wari wake tukumenya haria worire Jaberie 28 Jaberie 28 amandiko makoiga nake Ngai akimarathima akimera atiri ciarai muno muthege muyure thi na mumitorie ningi mwathage ciunguyu cia iria na nyamu iria iri njoya cia riera-ini na nyamu o yothe iria
ithiangaga thĩ. Yes. Marerwo atĩ nĩ Ngai ciaranai, ũguo nĩ marathimwo nĩ Ngai. Ta ũrĩa mũciari waku ũngĩthiĩ akwĩre mũriũ nĩ ndakũrathima ũgĩe na ũtonga wa mbũri na mahiũ, maũndũ macio mothe marathimwo nĩ Ngai, makĩrwo ciaranai mũihũrie thĩ, mũikare na mũmĩtorie. Ũguo nĩguo maandĩko marauga. Ũguo nĩ maheo hinya ũngĩ na makĩrwo mathage nginya ciũngũyũ na indo ciothe itambaga. Ũguo kĩndũ kĩu nĩ ũbatiĩ gũgĩa. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ gũtibatiĩ gũkorwo na ciugo cio hihi andũ no macioe na njĩra iria magũcioya nacio. Gũtibatiĩ gũkorwo na hiti ciraumĩra bara cikarĩ andũ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twaheirwo mandate ya gwatha hiti icio. Na nĩkĩo wonaga andũ a tene matũranagia na nyamũ no itiamarĩaga. Mũthuri nĩ angĩaumĩrire ũguo acemanie na ngari amĩarĩrie na kanua na eho gũkenereria, tondũ nĩ ahetwo wathani wa gwathaga nyamũ cia gĩthaka. Harĩa tuokire tũkĩũrĩra njĩra ithuĩ tũrĩ arũme rĩ, niho ithuĩ na ciana citũ twanjirie gũteng'erio nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ ũndũ wa kũra njĩra. No hinya na wathani tũhetwo. Niĩ mũthenya wa ũmũthĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe, niĩ ndigũkora ng'ombe ĩkĩrũa atĩ ĩhũre, ĩranjũria kĩ, niĩ nĩ niĩ batiĩ kũmĩatha. Na kũndũ guothe ndahetũkĩra tondũ ndanakora nginya ng'ombe irũaga na ndanaikarania nginya na mĩrũthi na ndanarara na nyoka na gũtirĩ kĩndũ kĩanũmire kana gĩkĩnjĩhia. Niĩ njũĩ Ngai nĩ ahete hinya na wathani ingĩaga kwagana, tondũ wehia Ngai then nyamũ cia gĩthaka no ikũrĩe. No ũngĩkorwo wĩ na ũthingu na ũtheru nĩ ũkũingata nyamũ cia gĩthaka ona mau matũire mũtitũ. Na kũu gũtirĩ handũ atĩ nyamũ ciohetwo itikamone. Macemanagia na nyamũ cia gĩthaka mararanagia nacio na itiamehagia tondũ thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na ũthingu. Tũthiĩ rĩrĩ 2 Genesis 2 mũhari wa 18. Ningĩ Jehova Ngai akiuga kũu nĩ tũgũthomete, reke tũrũge hau tũthiĩ Genesis 3 mũhari wa 1 tũigue rĩu harĩa maũndũ mokire gũthũka. Kĩambĩrĩria ithatũ mũraini wa mbere. Na rĩrĩ nyamũ ya thĩ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Ngai nĩwe wombĩte nyamũ ya thĩ, no ũmenye ĩtuirwo rĩtwa nĩ mũthuri. Ĩtuirwo rĩtwa nĩ mũthuri na mũthuri ena roho wa Ngai. No Shaitani agĩũka akĩingĩra nyamũ ya thĩ akĩambĩrĩria kũmĩtawara. Nayo ĩkĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩrĩ, athire gũcera, athire outing, oire kabagi. Nĩguo No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra, mũndũrũme anjirie gũtema mahũndũ. Thĩdia kwĩra kadaikarĩte mĩaka 30, mũtumia okire magĩikania mĩaka 3 akĩmenya nĩ kũrĩ mũtĩ werĩtwo ndũkanake. Mũthenya ũmwe rĩ we akiuga nĩ agũthiĩ. Feria namba 1 ya mũthuri nĩ gũbataraga thĩinĩ wa mũciĩ kĩndũ gĩtagwo companionship. Ũyũrie atĩrĩrĩ, mũtumia angĩgathiĩ na kũu rĩ Adamu arĩ yo nĩyo feria yake ya mbere. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuona atĩrĩ mũtumia nĩ athiĩ harĩa na nĩ athiĩ na mũthuri nĩwe watuirwo provider nĩ Ngai na akĩrwo arĩage maciaro mothe ma mũtĩ, no mũtumia nĩ athire kũmũcarĩria. Ĩyo yarĩ feria ya mbere. Harĩa mũgambo wanjirie gũkũra guo ndwakũrĩte wothe, harĩa rĩu mũgambo wambirie gũkũra rĩ nĩ harĩa kanda ĩno yambire ĩkĩrigwo. Yerigwo mũtumia nake akĩoya ithenya rĩrĩkũ, agĩtuĩka provider wa mũciĩ, aumagare o ũguo atĩ nginya akĩona mũtĩ ũcio nĩ wa kũgucĩrĩria maitho no ũrĩo, akĩoya matunda akĩinũka namo agĩkora gathe akanengera itunda gakĩrĩa, maũndũ makĩgarũrũkana. Tondũ ũrĩa warĩ athi agethe nĩ mũthuri. Harĩ nyũmba rĩrĩa ĩratsĩte ũguo kana gĩgĩthaka kuma gĩikara. No ũigua kĩndũ kĩa mbere nĩ ambire atinia relationship yake na mũtumia, mambĩrĩria kũraihanĩrĩria. Hau nĩho maũndũ mambĩrĩrie kũgĩa mageca, mambĩrĩria kũraihanĩrĩria. Ũguo mũtumia agĩthiĩ ku explore na kũrĩa kanda nayo na gũtimenyeka kũrĩa arĩ, tondũ na maandĩko matiugaga kũrĩa Adamu arĩ. Nĩ kũrĩ maugaga arĩa magĩthomete theology, no niĩ ndiendaga gũbuata maũndũ macio. Maugaga mũndũ ũyũ atĩ ndahonetie nguraro cia surgery ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ Mwathani, atĩ arĩ o kũrĩa ndarĩ na hinya. Rĩu rĩ mũtumia nĩ tũrona nĩ akinya mũtĩ ũrĩa, no Adamu ndathire kũu guothe, no mũtumia ahũthĩra mĩaka 3. Kĩũngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, anga Ngai nĩ oigĩte atĩ mũtikanarĩe mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ. Agĩkora nyoka mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ya Ngai
na nikuo tuga ati mutumia athi na kunja ni akoraga magerio maingi muno reke tuge uguo muria tukanaga namo naku ario njira-ini ya miethere no wararirikana he gathe he kimona ndigire kuria na kiria nguona ni nguinokia ukiinokeria kirume na ndukimona nakio ni gikiri atia ni kirigirwo ni umagarire gucaria au magaro guo gucaria ri kindu kia mbere ngwataniro ndicokaga uria yari na kuu ni aguthia kore magerio maingi muno maria tukuigua haha na no mahitithanie maundu maingi muno nake mundu muka agicokeria nyamu ya thi akimwira atiri maciaro ma miti ya mugunda uyu turi etikirie kumaria no riri hau horo wa maciaro ma muti uria wi mugunda gatagati Ngai oigite atiri utikana mari muthenya wa muthi bahikania ri ti muhunjia ukagutarira muciĩ waku we niwe wikaragia mutumia waku thi ukamuhe maundu maria wendaga nake agakuhe make no haha ri Adamu ni ikaritie amathi akamwira uria Ngai amathite na awa akamenya maundu macio muthenya wa muthi murendana na mundu mugo agoka nyumba mukaranirio kamurania nyendaga ona nona nake agakwira nyendaga ona nona ona make nimo maritu gukira maingi ukimwira akacia thece ikurukia ri akwira watho number 1 na make nimo marakona hinya nikukwira maragia hinya niki gwakwa ndukanaingire thinacara guthie naku gwaku gutingiragwo mathaa macio ni muthe wauga reke ngwire ti muthe urauga ni mutumia urauga na maatho ma mutumia me hinya agakwira gwakwa themwe ndukanakorwo naku iganagia na nguku themwe ndukanaringwo ni buremu utari haha na ni mokonaga nona gokinya thaa 11 ukambiria kuhauka we muthuri ndurahurwo nigukwira akwirire themwe gwakwa nie nyendaga mundu agakorwo cigikinya thaa 11 nginya hari uri ni urahauka nginya ona wakora kwina jamu uramba kumuhurira na kwina jamu ni kwamba gucererwo rikarodi onyitondu president ni ria aracoka ni ngukwira mawatho ma mutumia mageire kuhinya na ma muthuri makiaga hinya we tukinyite kuri tunonganiragira muno twagiriire tukinyite no riri hau horo wa maciaro ma muti uria wi mugunda gatagati Ngai oigite atiri mutikana ri ona kana muhutie nigetha mutigakue nayo nyamu ya thi ikira mundu muka atiri aca ti ati no muhaka mugakua no nigukorwo Ngai nioi ati muthenya uria muka maria hindi iyo maitho manyu ni makahinguka mutuike ota Ngai Adamu aria to andu no mararia Adamu aria to na andu no mareka ati no mararia the moment haikirire mundu ungi wa gatatu thiini wa relationship ya Adamu na Hawa oguo maundu mathuki tondu mundu ucio wa gatatu akioya mutumia akimutwara ranji na akimuhe itunda mutumia ainuke itunda riu kanda yaria maundu makihitana mothe ni tukuigura mahitanire na Ngai agiuka akiambiria kumahe consequence ya maundu maria mekire oguo watho namba 1 muthuri wothe urathikiria haha gwaku nyumba twika muthamaki menyaga ni uri mutumia na ni uri ciana na ndukarekerie mutumia waku na ciana maundu mothe ma muthuri maria batie kuhingia nyumba iyo tondu ungikareka mutumia athia gethe we ndumenyaga nginya ciana na thiku ici by the way arume twina challenge na nikwenda kwaria haha no ukore mutumia waku niwe uthiaga thukuru andu mwana waku athomagira ku ora nduthia micemanio watigiire maundu mothe watigiire mutumia niwe uthia micemanio na guoteva na gukora ciana cie toro time ate mundurume okaga thaa thita ni uria twagethire wacoka ukauma thaa 10 ata no cemani na moreguo muri haia ni wacera ani moreguo tondu no ndari mundu mugeni nyumba ciana tucimwikaga na toci bakarora ni uria twethire wekinye thaa thita cio tukuri no ni urabatara kuona time yaku na muciĩ waku mutumia na ciana no tuike provider wa muciĩ ucio ndaririkana mundu akiuga atiriri ati baba ariganagĩrwo nginya nĩ marĩtwa ma ciana ugage we
Ndangĩmenya gati ũkĩhanga. Wetagwo. Rĩu mũndũ nĩ ũkĩhanga gĩthira ũkĩhanga. Ako mũthuri nginya gagĩciarwo ndarĩ kuo rĩ. Gagĩkũra ndakonaga rĩ. Rĩu nĩ kwagĩa. Ako akũriganĩrwo nĩkĩ? Makũriganĩrwo. Thĩna gũkora mwarĩ akiuma cukuru amũragia haiya nĩ wacera. We nawe wĩtagwo atĩ. We nawe wĩtagwo atĩ. Na nĩ mwana. Nĩ wa gatandatũ. Nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuma irio, ona atĩ nĩ wa kwendeka ũkĩonwo na maitho, ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũhingia nĩ ũndũ wa kũhĩgia mũndũ, agĩtua maciaro maguo akĩmarĩa, ona ningĩ akĩhe mũthuriwe nake, na mũthuri nĩwe warĩ aprofaidagĩre mũtumia. Yes. Rĩu tondũ ngwatanĩro nĩ yambire yarengeka, mũthuri arathi make na mũtumia agathi make rĩ, nĩ haingĩrire mageca tondũ haingĩra mũndũ wa gatatũ, agĩũka agĩtiriki mũtumia, nake mũtumia akĩona mũtĩ ũcio na nĩ mwega nĩ ũragucĩrĩria maitho, agĩtua maciaro maguo akĩrĩa, agĩcoka akĩoya agĩtwarĩra mũthuri wake. Kũngĩkorwo kwĩna ngwatanĩro njega gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, kũndũ kũu nĩ kũrũgamaga. Onake akĩrĩa, in fact no mandĩko marauga nake akĩrĩa, agĩcoka agĩtua marĩa mangĩ agĩtwarĩra mũthuri. Nao maitho mao o erĩ makĩhingũka. Mũthuri ndaigana kũũria atĩrĩrĩ, tondũ niĩ njigagĩrĩra kĩrauma gũkũ rĩ, itunda rĩrĩa rĩauma kũ? Na kanda ĩno rĩ, nĩ ũĩ maciaro mothe ma mũgũnda na nĩ oĩ nginya itunda rĩrĩa maitho matikari. No yo yarĩona rĩ, ĩkĩrĩa. Mandĩko marauga makĩhingũka maitho, rĩu gũkĩanjia gũthũka. Magĩthera. Nao maitho mao erĩ makĩhingũka makĩmenya atĩ menjaga, magĩgĩtua mathangũ ma mũkũyũ, magĩthondeka tũkuo twa njohero. Nao makĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩcera kũu mũgũnda-inĩ riũa rĩarura, nake mũndũ ũcio na mũka makĩhitha Jehova Ngai kũu mĩtĩ-inĩ ya mũgũnda ndakamone. Nĩ kũrĩ mawatho marĩa mahetwo nĩ Jehova, makĩrwo mawatho ma matikanaune. Rĩrĩa maunire rĩ, mandĩko marauga mambire makĩmenya menjaga. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ wĩhia wake ona mũthenya wa mũndũ, na ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ angĩhia Ngai, au nĩ mawatho marĩa erirwo ndakaneke. Nĩ wĩiguaga mũgambo wa Ngai ũgĩkwarĩria hau hau. Reke ngwĩre mũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ angiuma athiĩ rũnjini na mũhiki, arĩkie kwĩhia nĩ aiguaga Ngai akĩmwarĩria. Ona angĩhinga matũ kana atue ndaraigua. Mũndũ wothe angĩhia aume moko-inĩ ma Ngai kana ũthiũ-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ okaga kũmwetha. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo amenyaga, na niĩ nĩ ndehia na rĩhia fulani. O ta ũrĩa mamenyire menjaga, magĩcoka makĩigua mũgambo wa Ngai ũkĩmeta, makĩanjia kwĩhitha. Nake Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Ndetire awa. Atakĩrĩ awa ahete mandate cia mũgũnda, atakĩrĩ we ahete maathani, atakĩrĩ we ahete wathani wa mũgũnda ũcio. Etire mũndũrũme, tondũ ũcio nĩwe ũmũhĩtĩirie. Akĩmũũria wĩha? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda, ndetigĩra nĩ ũndũ nyuma njaga, ndakĩhitha. Nake akĩmũũria atĩrĩrĩ, nũ wakwĩra atĩ wĩ njaga? Nũ kwĩrire wĩ njaga? Kaĩ ũrĩte mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanarĩe. Handũ ha mũthuri ũyũ amenye nĩ ehirie aherere Ngai, ambirie kũmũhe tu excuse. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ngwĩre, ndona mũndũrũme ona angĩhĩtia, acoke ona oke nyũmba, erwo nĩ ũhĩtĩtie, ndangĩhera. Mũndũrũme ndangĩhera. Kwanza gũkũ Gĩkũyũ tũtuĩkaga atĩ tũtikoragwo twĩ romantic, nĩguo njiguaga andũ makiuga. Tũmaugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa we mwenyewe ũngĩ apologize mũtumia waku rĩ, nĩ kũmwĩra we nyina wake cireke maũndũ macio makinyaga. Maũndũ macio makinya hau. Ĩyo nĩyo sorry. Rĩrĩa ũngiuga thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Rĩu rĩ, mandĩko marauga atĩrĩrĩ, Ngai agĩĩta Adamu akĩmũũria Adamu wĩha? Akĩmwĩra ndĩ njaga, nyonire ndĩ njaga ndehitha. Akĩmũũria nũ ũkwĩrire wĩ njaga? Kaĩ ũrĩire mũtĩ ũrĩa ndakũrire ndũkanarĩe? Hĩndĩ ĩyo wa ndararĩrio, tondũ tiwe wahetwo ũhoro wa gũikara mũgũnda ũrĩa narutagĩre wĩra. Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, mũgambo no ũrathonga, mũgambo no ũrathiĩ. Akiuga atĩrĩ, mũndũ mũka ũrĩa waheire tũtũranie nake nĩwe ũheire maciaro ma mũtĩ ũcio na niĩ ndarĩa. Ambirie kũblame Ngai. Thĩna ũrĩa ũngorete rĩ, nĩ mũndũ mũka. Mũthenya wa ũmũthĩ arũme aingĩ na manjigue kũrĩa guothe marĩ. Ũngĩthiĩ ũguo hĩngwo, mũndũ wa nĩ mũka. Ngari ĩngĩgwa na kũu njĩra-inĩ,
na mundu mukore ndahikirie ungikorwo wina mugunda utunywo ugaga ni mundu muka tondu mundu rume hindi ciothe acokagia blame kuri mundu wanja akanjia ku blame Ngai tiga ni mundu muko waheire ri niona ndungiakora ni njaga handu hahere niwe wihirie nake Jehova Ngai agicoka akiuria mundu muka ucio atiri uguo wikite ni atia Ngai riu agioka kuri mundu wanja ithe ndagikirio mundu wanja akimurio uguo wikite ni atia nake mundu muka akiuga atiri nyamu ya thi niyo ihenereirie ndaria we ni aririe ma augire ni nyamu ya thi ihenereirie na ni mane kuhenio henirio ni Adamu erire Ngai ni mundu muka uyu wandeheire no watuma njehi icio nicio blame cia mundu rume nginya muthenya wa mundu nake Jehova 14 nake Jehova Ngai akira nyamu ya thi atiri tondu wa undu ucio wikite ri thie thiine wa mahiu mothe ona thiine wa nyamu ciothe cia githaka we ni watura we muthahu nyoka ikirwo atiriri na andu aria muthenya wa muthe manarithia nyoka makiuga ni biashara ona hari muthamaki wendete gutura turithie nyoka nyoka yerirwo ni undu wa mahundu macio weka ri kuri nyamu iria ciothe ndombire ri we ni watura we muthahu hari handu uri waigua nyoka yathereire no nginya muthenya wa muthe gikorwo gikiumbe githahu nyoka guthii urithiaga na nda na kuria uririaga rukungu matuku mothe ma muoyo waku ithora na ithuĩ tũrahitia mũno tũgacihe irio nyoka yagĩire gũkanda tĩri na yerirwo ĩrĩthiaga ũguo ĩtarĩ magũrũ ĩkurumĩte ũguo na nĩguo ĩthiaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ nĩ tũracitĩmu tũgaciga kũndũ atĩ ciũkage kuonwo na nĩ kĩũmbe gĩthahu nginya ũgĩtwara mwarĩguo cukuru kana mũrũguo akone nyoka kĩũmbe gĩthahu tondu ni kirumitwo ni mandiko ni undu wa maundu maria giekire no ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ ri ati ukaigua kwina kiria kwina tua ya ciana na mukarihio goro ciana ithikone nyoka kiumbe githahu na ningĩ nĩ ngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ nyoka ĩkĩrwo atirĩrĩ no noguo mũkũiguithanĩtie harĩa mũkĩria ũhoro wa tũmatunda na kĩ nĩ ndekĩra ũthũ gatagatĩ-inĩ kanyu ndimenyaga macokire kũgĩa ũrata kũ tondũ no ũkoraga amena cio tũbeti-inĩ ona mbeũ yaku na yake igĩe ũthũ mbeũ yake ona mbeũ yaku na mbeũ ya nyoka cigĩe ũthũ ũguo gũgĩkĩrwo ũthũ na nĩguo gũtũire mũtumia amĩona wĩigua aigĩrĩra mbu igũrũ matirĩ ũrata tiga nĩ acio nini makoragwo metukanĩtie nacio agĩagĩrĩra mbu igũrũ mbeũ yake nĩ ĩgakũgũtha mũtwe nawe nĩ ũkamĩgũtha ndira nĩ ũkamĩgũtha ndira ya kũgũrũ rĩu rĩ nyoka ĩkĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia akĩrwo mbeũ yaku na nyoka nĩ ciagĩa ũthũ we nĩ ũrĩgũthaga nyoka mũtwe na mũthenya wa ũmũthĩ ona wamĩona ũteng'eranagie na mũtwe nawe kahitha mũtwe tondũ nĩramenya nĩguo ũretha rĩu hau nĩho hakoragwo mũthenya wa ũmũthĩ nawe ĩkĩrwo atĩrĩrĩ nawe nĩ ũrĩrũmaga mbeũ yake ndira ningĩ agĩcoka akĩra mũndũ mũka atĩrĩrĩ nĩngũkũingĩhĩria mũno thĩna waku na mĩtangĩko ĩkoniĩ ũhoro waku wa kũgĩa ihu maũndũ ma mũtumia marĩ maya kĩndũ kĩa mbere akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ndekĩra ũthũ gatagatĩ gaku na nyoka agĩcoka akĩrwo nĩngũkũingĩhĩria ruo rwaku rwa kũgĩa mwana andũ aya matiarĩ maiguage ruo yani rutiarĩ ruo atĩ rũnene no Ngai akĩmwona ndarũingĩhia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire nĩguo ũrĩciaraga twana na ruo na ningĩ meriria maku nĩ marĩ kũgucagĩria kwĩ mũthuriguo na nĩkĩo wonaga mathiĩ thibitarĩ mathiaga magekĩrwo ruo makongererwo ruo no nginya mandĩkwo mahinge na mongererwo ruo noguo magĩaga mwana agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ ũrĩriragĩria mũndũ ũyũ ũguo mũtumia we nĩ aheirwo nĩ atigire akomandwo nĩ Ngai ũrĩriragĩria mũndũ ũyũ mũndũ rũme na kũgucĩria kwĩ mũthuriguo nake nĩ arĩgwathaga ningĩ nĩ ũkũgĩa na merirĩria marĩ kũgucagĩrĩria kwĩ mũthuriguo nake nĩ arĩgwathaga ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩ tondũ we nawe nĩ wĩtĩkĩrie kũigua mũgambo wa mũkaguo warĩa mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngũkwĩra ũũ ndũka na ũrĩe
tondu wa uhoro ucio ri tiri no atura wi muthahu ni undu waku riu thikiriria riu hakinya hari mundurume akirwo ni undu woguo wikire wathikiriria mukagu waria muti uria ndakuri ni ndikairuka na uri tiri ni wanyitwo ni kirumi uguo ni kuga tiri wothe wathe wathahire hindi ria Adamu ekire uria Ngai atamwirite mutumia heo maundu meri uthu waku na nyoka na ruo ukigia mwana no Adamu erwo atiriri tiri ni wathaha uguo consequences cia Adamu ciari ndito muno tondu mundu ucio ni wehokeirwo maundu ni Ngai no ndaneka uria erire tiri ugithaha muthenya wa muthi tiri no muthahu utiamenaga conge muthenya wa muthi ni kumenaga miigua na igatutheca tukirwo atiriri tondu tutiguthoma hau ni tuthie Judges 4 Ngai wa matuini akira mundu ucio witagwo Adamu irio ciaku ciothe uri cio na nathi muthenya wa muthi ugetha kiruma urathithina muno no kirio gathithina riu ri maundu macio mothe ri na akirwo atiriri ati thi ni kurikuraga meigua we akirwo arire ya mahuti mothe ma muhuro wa riua tuhuti tumwe niguo twikaga no undu ucio wothe wonekire ni undu wa mundu ucio na akirwo ni arikuaga gukiarehirwo ni muthuri na agithahia thi kundu kunene muno tondu ni ekire uria Ngai atanamwira muthenya wa muthi athuri ndenda kumarire ndimere riria mouma position iria Ngai wa matuini amuigite mweka maundu maria Ngai wa matuini atendaga ni muturaga muthahagia thi na mugatura mwikaga maundu maingi muno memagigi maria ni uritu muno kumacokia tondu inyuĩ ni inyuĩ mwehokeirwo maundu ni Ngai mundu uyu atwikire muguteithia ni arirwo ni ari kwiriragiria we nawe ni uri mwathaga muthenya wa muthi ni guoko ni maratwiririria ni turamatha aca ni ithuĩ turameririria tumathe na tumende maundu ni mararukire tari twakinya kuri Delila ri Adamu mundu wetagwo Samson ni we weriririe Delila tene undu wa thaka wake ni wa mwiriri ti Delila weriririe Samson ni we weriririe Delila na reke ngwire hindi ria Delila erie Samson ndunyendete mandiko magwa ati Samson igure ta gukua yori endete mundu uyu muthenya wa muthi ona wa babas aya orona social media na kundu kuria kugu kairitu kangimwira na ndunyendete ona mbaba cio no ahurithie mucubathe ucamaga tiri gikeno kiuma kiega muno no reke kairitu kagwete atiriri ona ata hunipendi mubaba cio kana ni ngukwa kuriaga icamaga mugagaca tondu mandiko marauga ati kandeo yaigurete gukua nona ukona mundu akira akoria kairitu urauga ndikwendete niki aiko ndukiri wathi gwitu ri ukona ya thimu kahurira wakine kana ndu wagurira nginya gakari akahurira wakine Saturday ni uro tutikiri uthoni aiko ndu ucio toneri ndekite ati atendetwo reke niki kairitu kamwira ati nie nduraga thiaga maguru ni nginya ri ukaigwa mbaba amuria urenda ngari ri kumaitu nginya gagenuka gacicino ule ona kena Subaru Forester muthenya ungi ha kana kuhurira mai bara no hatire handu mundurume erirwo atiriri mundu ucio nere kuriragiria nawe ni uri mwathaga no muthenya wa muthenya ndakura nio maratwa kwasa kahundu kau arenda guguthima mauga ati ni guguthima mundu ngoma agakwira ati ndunyendete no uthukie maundu maingi muno nigetha ati proof ni umwendete Judges ni 4 muhari wa 4 uguo maundu mambirie guthuka kindu kia mbere hindi ria twatigire atumia wira uria utari wao tuciare ciana tutiendaga kumenya ire yake kana ici umba kana ireragwo ati ucoke we mwenyewe mwenda na mutumia ucio ri ora ni wa muteire ona maundu maria tari muthenya wa muthi urakora nginya mundurume ni agire na mwana ndoe mwana wake eku ariaga ki na nginya mwana angigakinya kugimara aragimario ni mutumia tukamatoa kanithaini utiri hindi mundurume agakona mugambo tondu maundu macio mothe ri ehokeire mutumia na mabatie gukorwo me ma mundurume gucoke weterete mundurume akona mugambo wahorerekire tene Judges ni atiriri bururi 4 muhari wa 4 4 muraini wa kuma 4 kigo kia kaika gatana riri Debora uria wari munabii mundu wanja
Mukawa Lapidothu niwe watiragira Israeli matuko macio nake aikaraga gitinaini kia mukindu wa Debora uria wari gatagati ka Rama na Betheli. Ati Debora ri ari muthuri wa mundu ucio wetagwo Lapidothu ari mutumia yes. No wambe umenye maundu ni uria marathi magarurukire Ngai ni atuire Debora mukiria murugamiriri kana mutiriri wa Israeli yes. No ndanatua muthuri riu he kiria kiratuma maundu mathie matunyanitwo kuri arume makineagwo kiu andu anja ati we niwe watongoragia Israeli na niwe watuithanagia macira. Maandiko ma Ngai magathi nawe makauga ati nake aikaraga oku bururi ucio we irima nyingi cia Efraimu nacio ciana cia Israeli igathiaga hariwe gutuithanio cira nake agikirekania agita Baraka wa Abinomu oime Kadeshi Naftali akimwira atiriri githe Jehova Ngai wa Israeli ndathanite akakwira o atiriri thie urorete kirima gia Toboru na woe andu 10,000 a ciana cia Naftali na cia Zebuluni muthie nao nie niguguciriria Sisera munene wa athigari a Jabini oke hariwe o hau ruriri-ini rwa Kishoni hamwe na ngari ciake cia ita ona kirindi kia andu ake na ningumurekereria ndimuneane moko-ini maku nake Baraka agikira Debora atiriri we wakorwo ni ugutwarana na nie ri ona nie ninguthie no riri ugikorwo ndutwarana na nie ona nie ndithie nake agicokia atiriri ndire hingo itegutwarana nawe no riri menya ati rugendo ruru ruguthie tiwe ukugia na gitio ni undu waruo ni ukorwo Jehova ni kurekereria ekurekereria Sisera amuneane moko-ini ma mundu wanja nake Debora agigiukira magithie na Baraka au ni horori Debora ni akuranite atiri ona munabii mundu wanja uria wagirire guthie bara ni mundu yes agithie gita mundu rume akimwira atiriri Ngai arauga wikuruke tondu ari munabii no thie woe andu 4,000 arume muthie bara mukarwe Ngai akumuhotanira kandekiraga guthie ikira Debora no ginya tuikuruke nawe nake Debora akimwira ndaikuruka inyu ni mugutunyukite yoke anyu arume kinengerwo tumia muthenya wa muthenya niguo kuhana tondu ni maira maria me maitu ri tutienda kumaruta no ni turenda atumia marute na nikio ndakwira ati mundu no ukorwo ona cukuru mwana waku arikia 8 utari wathi mucemanio we mundu rumete no kuhang'wa na gitio giaku ri kineagwo mutumia fithi ni mutumia otoiria rehaga kai we mugambo waku gakorwo ku kiu nikio kiuria tondu mugambo ni wathire ni kuri maundu ndenda gukwira Bamas mundu rume ombetwo muthinjiri Ngai kuma kiambiriria tondu maandiko marauga atiriri mundu wa mbere wa kuonia mundu rume ati ni ubatie kurutaga magogona ari Ngai hindi ria mehirie na magikorwo mari njaga Ngai agithinja nyamu akimiruta igongona agithondeka nguo ya rũa akihumba akimahumba akionia mundu rume tura wi muthinjiri gwaku mucii muthenya wa umuthi muthinjiri wa mbere utanamba guthie kanitha-ini ni muthuri waku muthenya wa umuthi urakora githemba mutumia arahiuria nguku aramigonya uguo ri ndahuthira kiria ndahuthira kahiu uria athinjaga nguku na wewe mundu rume wi hau urakora ati arume matiwe guthinja nguku atumia nio marathinja gitio kia ukamenyaga kungigathi uguo gitio giaku we mundu rume ni watunywo kianengerwo mutumia ungikaruta mawira maria mutumia angikaruta mawira maku umenyage gitio nduri ona mugambo nduri muthenya wa umuthi ni kuri ukoraga ati nginya mundu rume ndangihota guthinja ati mutumia niwe urathinja muci ucio na we niwe muthinjiri Ngai wa muci ucio hau niho kirira kiorire na mugambo wa mundu rume ukiwa ombeto emuruti wa magongona no uguo tigwekaga muthenya wa umuthi uguo ri kiria kiheaga mundu hinya ni kindu gitagwo kigongona Bamas kigongona nikio kiheaga mundu hinya we mundu rume tondu ni wakiurire magongona-ini ri ona ndwendaga kuruta magongona ri nikio urona mugambo waku ni worire na nduonekaga athuri aya atene mari arutia magongona na mundu ucio ni aturagio ni uthingu no theru amenyagirira mathani ma Jehova maundu maria methahu ndamekaga nake ni aturagia mugambo
na nikio tuga mundurume angiagambire njira-ini akĩingĩra gwake na mũciĩ na thome kũngĩakorwo gwĩ kĩndũ gĩkũigĩtwo ũru nja wonaga ciana ihenya makamba kuoya kĩndũ kĩu makeheria ithe nĩ aroka nginya nyamũ cia mũciĩ ũcio ikamenya nyau yarĩ mũciĩ ũcio yokaga rungu rwa mũtumia ĩgaikara hau nĩ amenya rĩu mũthuri nĩ aingĩra kũndũ kũu na ndĩngĩenda itherũ nyamũ yothe ĩ kũu nginya ngui ciabangaga wega mũno tondũ nĩ ciamenya mũthamaki wa kũu nĩ aingĩra ũthamaki witũ tũgĩtunywo ithuĩ ũgĩtwarwo mwena wa mũhĩrĩga wa Sara tondũ ithuĩ nĩ twaregire kũrũgama position ĩrĩa ĩ itũ njoke ngwĩre atĩrĩrĩ mũtumia rĩ nĩ tũiguire Ngai harĩa auma na ũmbi ombire mũndũ na rũkũngũ agĩcoka ningĩ akĩoya mũtumia agĩkũmbania rũbaru rũu akĩũmba nĩ kũrĩ igongona rĩmwe rĩatigĩirwo mũtumia nĩ kwĩragwo mũtumia ndarutaga magongona nĩ kũrĩ igongona rĩmwe rĩatigĩirwo mũtumia nĩ Ngai rĩa ũmbi tondũ o ta ũrĩa Ngai ombire mũndũ kuma rũkũngũ-inĩ rĩ ũguo noguo Ngai arekaga ũguo nĩguo mũtumia ombaga mwana nda-inĩ yake rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa Ngai na mũtumia magayanire rĩa ũmbi ũguo mũndũ ũcio wetagwo mũndũ wa nja nĩwe wendereithagia ũmbi thuru kana kombagĩrwo nda-inĩ yake mĩeri ĩrĩa gakũmbwo gagaciarwo gagatuĩka mũndũ rĩu igongona nĩrĩo mũtumia mũthenya wa ũmũthĩ endereithagia na nĩrĩo igongona rĩrĩa arutaga rĩa kũmba ũguo arĩa maugaga mũtumia ndarutaga igongona nĩ arutaga igongona rĩa ũmbi nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ Ngai akĩũmba ũndũ na coro thĩinĩ wa mũtumia atĩ o mweri nĩ kũrĩ ageni maceraga rĩu nĩ igongona na gũtirĩ igongona rĩtarĩ thakame rĩu nĩ igongona ũguo menyaga we mũthuri watiga magongona maku rĩ marĩa me ma mũtumia we ndatigire mũndũ ũcio nĩ ũkũmũhota mũndũ ũcio ndũngĩmũhota athuri nĩ mamakire gũkũ tondũ mweri we nĩ arutaga igongona rĩake na igongona rĩu nĩ na coro we nĩ ahingagia maũndũ marĩa erirwo nĩ Ngai tondũ nĩ ombaga erirwo nĩ Ngai atwarithie ũmbi na nĩ ombaga we mũndũrũme nĩ magongona marĩ kũrutaga mũthenya wa ũmũthĩ tiga kũrũgama harĩa atĩ wongage mũcuba tarĩ nyondo rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa ũrutaga wĩ kĩrabu no ũmenye magongona macio rĩ matingĩkũrũgamia ngwĩka history kanini ngwĩre atĩrĩrĩ athuri mwathani agocwo nĩtwaigua mũtumia nĩ arutaga igongona o mweri na igongona rĩake nĩ na coro na nĩkĩo wonaga mũgambo wa mũtumia ũtũraga nginya ũmũthĩ angĩkwarĩria nginya nĩ ũhahũkaga tondũ we nĩ watiganĩirie magongona maku na mũndũrũme agĩaga mũgambo wa mbere nĩ kũhingia mathani ma Ngai gwĩka njutĩ iria werirwo nĩ Ngai kuma kĩambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo igongona nĩcio ciatũragia mũndũrũme akehutia igongona ehutia igongona nakuo mũgambo naguo nĩ wathire mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ũndũ ndĩrenda kuga mũnini wĩgiĩ mũhĩrĩga wa Sara mũhĩrĩga wa Sara nĩ kĩũmbe kĩa magegania mũno kĩa ngwĩre mũhĩrĩga wa Sara rĩ somehow kivyao rĩ nĩ makoragwo me Ngai somehow nĩ makoragwo me Ngai ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe kĩndũ gĩothe gĩkoragwo mũhuro wa riũa ta rĩu nĩwona ahĩndĩ metĩkĩtie ng'ombe nĩ Ngai nĩwe nĩkĩ moĩ nĩ rutaga iria na moĩ iria rĩ nĩ rĩkuĩte muoyo tondũ nĩ rĩrera nginya ciana ũguo metĩkĩtie ng'ombe nĩ Ngai nake mũhĩrĩga wa Sara rĩ nĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ĩtainamagĩrĩrwo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na nĩ kwenda kũheana kĩrĩra gĩkĩ onokorwo andũ kĩrĩra nĩ ũrathoni gũtirĩ Ngai ĩtainamagĩrĩrwo na Ngai ĩno nĩ ĩrĩ mawatho rĩu nĩ ngũkwĩra harĩa mawatho mokagĩra we mwenyewe rĩ njarie kaũndũ gaka rĩ ũgĩthiĩ kuonana na mũtumia waku kĩmwĩrĩ rĩ nĩ wĩinamagĩrĩra wambaga gũturia maru handũ hothe waturia maru handũ hothe waturia maru ũguo nĩ kũmini nĩ watherenda handũ hau ta rĩu gũkũ kĩgongona-inĩ twatua kũhoya tũturagia maru tũgatherenda kũrĩ Ngai we wĩ mũndũrũme nawe waturia maru rĩ nĩ gũtherenda ũtherendaga kũrĩ Ngai ĩyo ũgacoka ũkamĩinamĩrĩra ũkamĩthathaiya rĩu rĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe
ukauma kigongona-inĩ kĩa Ngai ĩrĩkũ na kĩrĩa gĩatũma ngwĩra nĩ Ngai ndikwaria haha maũndũ maingĩ tondũ kĩrĩa gĩkĩ nĩ kĩrikĩru mũno ndikwenda gũkĩaria mũno no nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmire ngwĩra nĩ Ngai somehow rĩ nĩ ũmĩinamĩrĩire nĩ ũmĩthathairie kuma hau Bamasi nĩ wathathaia Ngai ĩrĩkũ ĩyo kuma hau rĩ Ngai ĩyo nĩ ĩrĩ maathani mayo ndũkanagĩe na Ngai ũngĩ mũthenya ũngĩ ũkagĩa na kanitha kangĩ na hau ũmenyage ĩyo nĩ suicide mission kuma mũthenya ũcio ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ thengia mũthenya ũngĩ akaigua atĩ he kamũndũ ũracera nako na kũu maandĩko ma Ngai maugĩte atĩrĩrĩ Ngai nĩ Ngai wĩ ũiru ĩno nayo nĩ ũiru mũthenya akaigua wĩna kangĩ na hau nĩ ũgatambũra na maũndũ matithiaga wega we wĩ mũndũrũme rĩ cokia igongona rĩaku tondũ nĩ ndahutire ndauga atĩ mũhĩrĩga wa Sarao nĩ matũire na magongona mao na coro makĩmerera we tondũ wĩ mũndũrũme wombĩtwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ nĩkĩ ũthĩnjagĩra nĩ magongona marĩ kũrutaga ndũĩ gũthĩnja nginya ngũkũ ĩthĩnjagwo nĩ mũtumia gĩtĩo gitũ nĩ gĩatunyirwo ithuĩ arũme gĩkĩneo atumia hau nĩho mũgambo wa mũndũrũme wekire atĩa worĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũratonya mũciĩ ũguo wĩnyihĩtie na reke ngwĩre Bamasi mũtumia angĩra mũndũrũme tuge nĩ mendana na mũndũrũme na nĩ anyuaga amwĩra niĩ ũkorwo Kĩmani nĩ tũikaranie tiga njohi mũndũrũme nĩ atigaga niĩ okorwo Njenga nĩ wenda tũikaranie ndũgacoke gũcera na ng'ania ndangĩcera nake reke ngwĩre onokorwo mũrarĩ ũrata icera rĩake nĩ eka atĩa nĩ arengaga no ndanakuĩra mũtĩ aca ona ndarakũhũra nĩ gũkwĩra arakũra na kanua no ciugo ciake nĩ irĩ hinya nake mũndũrũme arĩ na hinya rĩrĩa arutaga kĩgongona rĩu tondũ ithuĩ enyewe nĩ twahorerekeire mũno rĩ tũtirutaga igongona ona mũthenya wa ũmũthĩ mũndũrũme wĩna ciana gwake nyũmba atĩ ndangĩta ciana icio acithĩnjĩre tondũ tũrauga atĩ gũthĩnja nĩ ũngoma na hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ tũragera mbucĩrĩ-inĩ akarĩa nyama kanyama ĩyo yumĩte kũ ithe ti gũthĩnjwo thĩnjwo mũndũ ageraga mbucĩrĩ akauga ndinĩria haha noru agatinĩrio na kĩrĩa gĩtũmĩte tũthahe mũthenya wa ũmũthĩ Bamasi rĩ tene rĩ andũ nĩ marĩ na mahiũ na Ngai ombĩte mũndũrũme akorwo mũthĩnjĩri Ngai atĩ gwake no ahote kũnyita mbũri ĩrũru-inĩ athĩnjĩre ciana ciake kana ageni arĩa mokĩte ona Iburahĩmu hĩndĩ ĩrĩa araika macerire rĩ Iburahĩmu athire akĩaria tondũ mũthuri nĩ mũgambo akĩra mũtumia manda mũtu mũhinyu hau agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa kiugũ-inĩ akĩra ngombo nyita gĩcaũ kĩa ororo ũcio nĩ mũthuri na aikarĩte kamũtĩ-inĩ ka mũgandi indo icio ciothe agĩciharĩria na ihenya we mwenyewe agĩcirehe kũrĩ Ngai na araika ũguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ithuĩ tũtirutaga magongona tondũ tũrerwo atĩ gũthĩnja mbũri nginya ndũngĩthĩnjĩra mwana waku atĩ tondũ nĩ igongona rĩa ũngoma ũraruta kaĩ mũtigetige kũgũra nyama ĩ tondũ ona indo icio nĩ gũthĩnjwo ithĩnjĩtwo thakame ĩgaitĩka na rĩu thahu ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ kĩndũ kĩu ũragũra mbucĩrĩ rĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ atũkanĩtie kũrĩa kĩndũ gĩkuũ na ndũramenya kana nĩ ng'ombe ĩrogotirwo na gũkũ yathĩnjwo na rĩngĩ yuma nguo na nĩkĩo wonaga Bamasi mũithĩramu atangĩthĩnja kĩndũ ndarĩaga no nginya athĩnje kĩndũ ithuĩ ona kĩrĩ kũrĩ mathĩnjaga nona rĩu moya atĩrĩrĩ we no nginya athĩnje atigĩre kĩndũ kĩu kĩ muoyo na nĩ mambaga kũhoya magĩthĩnja na nĩkĩo wonaga kũndũ gũkũ gwĩtagwo Bama na kũrĩa kũngĩ kũihũrĩte Ithĩramu nĩo mathĩnjaga atigĩrĩre tondũ we ndangĩenda kwĩhia watho wa Ngai wake nĩoĩ kũrĩa kĩndũ gĩkuũ kĩ thahu mũthenya wa ũmũthĩ ndanjĩra o hwainĩ nĩ kũrarĩo nyama cirauma mbucĩrĩ ũcio thĩnjire kĩndũ kĩu rĩ nĩoĩ mũtaratara wa ũngai hakinya hau rĩ tũgakorwo tũrĩ andũ a thahu tondũ nginya tũrĩaga indo iria cikuĩte na ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai tũkaga kũiga maathani ma Ngai
muthuri ni obatie guthinja gwake no nginya athuri ni maingiritie guoya ndangithinja nginya Dithemba ndangita ciana ciake athinje ati gugutuika ni igongona ria gukoma araruta Musa aratuire athinjagira Ngai ni ngoma athinjagira athuri tene maratuire marutaga magongona andu acio ti ngoma mathinjagira rekei tutigekirira kihitanu muthenya wa umuthi na guti hindi ungiuga ati guthinja mburi ni ngoma na wakore thinjitwo ni urari ucio ni uhinga wa kirathi kia iguru akinya hau ri muthuri ti akwaga tumahiu muci muthuri ti akwaga tumahiu waino kathenjera ciana ciaku nguku ni mari menyaga na muthenya atuthenjera nguku tiga kuona kwa gwaku rita rimwe after miaka igana na ni uretera ugie na mugambo ndukagea na mugambo athuri rekei tucokie migambo itu eu kona kwaria muno na kifida ke ma tone ke menyo na ke nika kaikagi eu ri ugo niguo kuri nitoke na Pastor Mwai na tutigwetekerio thie kwi mundu ngenda komenya ndeto icio ithikarikiria makeria kana no keithio ngiangibata athe no twake maririkania kigongona no kirako tukimateithia nana ndego Pastor Mwai wa kigona kia matigari yes kigongona no turahariria matirio cia gwaka na tugakwihoya tuhe mahiga tuhe muthanga rori imwe ni 35 muthanga uria wa Ikamba mahiga rori imwe ni 21 kagoto ni 32 fubi ni 29 uguo kiria giothe na thimiti imwe ni ciringi 800 na indo icio ciothe ni turacibata twakire Ngai kigongona kiria ungihotithio ni Ngai hari indo icio namba yako ya thimu ni 0715 102 834 0715 102 834 Ngai wa matwini akumurathima mugithi na mbere na support kigongona kia Ngai na ni njui ni tugucoka kigoke Ngai gigucoka haria kiari mundurume acokie mugambo nake muhiriga wa Sara athina mbere na guikara uria Ngai amumbite na bururi ni ukurugama